Mwathani agocwo. Ciugo cia gututongoria cie kuma ibuku ria Jeremiah 33 muhari wa 6. No riri ningarionera kihonia rihorerwo na honie andu ario na ndimaguuririe maundu maingi muno magutuma mature na thayo ona ndeto ciama. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tori ucio ngikane akenete gukorwo nyumba-ini yawa. Amen. No ko ni mukenu umwire ni ihinda ria kugoca Ngai ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi. Amen. Amen. Ndeithia kuhura ruhi kwi Mwathani.
gweta fafane okaya twagotea todo niwegai twagotea todo niwegai twagotea todo niwegai togigweta fafane okaga papa we monene todo niwegai toga we monene todo niwegai papa we monene todo niwegai ili togigweta fafane okaga fafane Thank you.
Thank you. We worship you, King. maundu maria twikire ni undu wa wega waku Ngai na nikio Mwathani tukite tukenete ta ciana ciaku tukigoca ritwa riaku Mwathani na riu tukwamba kuhera maundu maria tungikorwo twikite na kuona ona kuigua ona gwika Mwathani ona maria twirite twike tutekite Mwathani turenda kuhera tondu ni Ngai witu Mwathani na ni ugucoka guturekera Mwathani nigetha tugicoka kuingira kigongona-ini giaku gia gugwita na guguthaitha Mwathani utuika wa gutuigua na gutuika maundu mega Ngai tutingihota kuga maundu maria manene utwikiire ni undu muno makiria ta riu ni turaigua gucokia ngatho ni kuona uria utuhete good health Mwathani uhoro wa gukira na kwarahuka ona gucoka gukinyithia maguru maitu nyumba-ini ino Mwathani ti uguo Mwathani ni undu ni tuwi kuria ingi turari na oira na riu Mwathani matinahota kwarahuka Ngai kuria angi Mwathani tuwi me thibitari Mwathani aria Ngai Mwathani ona mena indo nyingi muno mangiria na manyue Mwathani no na nginya matirahota gucihuthira Ngai ithuĩ tukaga ciugo cia gugucokeria Mwathani tukaigua kunyiha na gucokia ngatho iguru ria maundu mothe Ngai na tukaigua wi Ngai mwega na mwihokeku maundu-ini mothe Ngai na riu twi ciana ciaku Mwathani turenda gugwita muthenya wa umuthi kanitha-ini uyu witu wa P.C.E.A Mwathani muthenya uria turaricognize ati kwina good health iria utuhete Mwathani na ni otwiriire ni ukurestore in our life Mwathani na family citu Mwathani nigetha tuhote gugutungata na tuhote gutungata bururi witu Ngai nikio Mwathani twanyiha na twauga wi Ngai mwega na mwihokeku iguru ria maundu mothe Ngai na riu Mwathani turenda gukirira undu uria ungiuka ogirie tukorwo tukiguigua Mwathani thiini wa kigongona giki Mwathani tondu tukite tutigite maundu maria mothe tukoragwo namo muthenya wa umuthi Mwathani na mithenya iri ingi Ngai tukatwamura muthenya Mwathani nigetha tuke tugicokerie ngatho muno makiria ni ndu wa kumenya ona riera riria turahihia Jehova he mahinda kurakinyite ati amwe itu marega gukorwo mariega hindi ya COVID Mwathani marathia kurikirwo na ithuĩ tuhete o uguo freely our God tukanyiha na tukauga wi Ngai mwega na mwihokeku tugatake things for granted tukimenyaga Ngai tha ciaku na wega waku niguo tutwaraga Ngai nikio tutigire mothe Mwathani tuoka nyumba-ini yaku Mwathani nigetha tugucokerie ngatho
tugegwita mwathani ukoro hamwe na ithuĩ na ndukareke undu ona ũmwe ũgũtũma tweheranĩrwo nawe Ngai uria tukurutwo thiini guku mwathani na maria mothe tukwirwo mwathani ureke tutuike andu a gwika na muno makiria guthikiriria kiugo giaku maundu-ini mothe Ngai nigetha every step will be done here mwathani tutuike andu a kurathimwo niwe turenda kuririkana every family represented in this church tukiririkana ciana citu mwathani tukaririkana athuri aria me guku Ngai tukaririkana youth itu mwathani iria irakuo ni kiguo kiuru mwathani tugagwita mwathani umahil o uguo twiriire kuma ibuku-ini riaku ria Jeremia 33:6 ati ni ukuristore health njega thiini wa nation itu ni ukuristore health njega thiini wa micii itu Ngai ona matura-ini maitu mothe mwathani no ugutuhonia mwathani na muno makiria uhonie nginya ngoro citu iria itumaga tukorwo tuteri na thayu twagwita mwathani uikaranie na ithuĩ na muno makiria ona kucokia ngatho ni family iria ciguku Ngai andu aria mangikorwo guku mwathani mataraigua wega ni tuĩ mwathani ithuothe turi andu maraigua handu hagitura Ngai no ni tuĩ tondu ni utukiririe mwathani no gutuika wa guturathima na ni ugutuhonia nginya ngoro na mĩĩrĩ ona meciria Ngai nigetha tugicoka kuririkana ona aria me mathibitari mwathani ona we niwe muhonani uria munene na no ukumahonia na no ukumeka wega Ngai tukiririkana ndagitari aria makoragwo kuo mwathani we niwe ukumahe ugi nigetha mahote kuhutia o haria hagiriire ndagitari ni kurutaga wira nawe mwathani we niwe uhonanagia na nicio ciugo iria tukurumirira mwathani twitikitio kuhonia mĩĩrĩ itu utuhenie meciria maitu na uhonie maundu maitu mothe maria maratuthumbura Ngai twagwita mwathani utuike wa gutuonekanira maundu-ini maitu mothe Ngai tukiririkana na bururi uyu witu uguo wikarite mwathani ithuĩ tutiri andu a kuhotwo Jehova ithuĩ turi ahotani mwathani na tutigũikara tukiugaga ni kũũru tũgũikara tukiugaga turi ciana cia muthamaki Ngai ni undu ni tuĩ uria turumagirira na uria tuĩ ni uria wi hinya na wina indo ciothe Ngai koguo twakuhoya we change the mission mwathani tutuike andu a kumiriria andu aria angi no tutigatuike andu a kumeraga kwina thina kana ti kwega ni kwega mwathani ni undu wiho and you are walking with us and even at this time mwathani no uĩ maundu maya mothe na no ũgũtũtwara kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma mwathani gũtirĩ ũndũ wa kwĩkĩriga harĩ we mwathani nĩ tũramenya no ũgũthiĩ na mbere gũtũtungata no thiĩ na mbere ũkĩhonagia bũrũri witũ Ngai twakuhoya na tha ciaku mwathani tukiririkana na kuria kwina mbara tukamenya mwathani no ukweheria maundu mau no tuike wa kumahe unity ni undu twirite tuikarage twi hamwe na muno makiria tugiciranagia wega ona tukikanaga maundu mega na riu baba turagwita tugicoka kuririkana kwina maundu maria me mbere mwathani maria turenda mwathani utwikire o mundu individually na muno makiria maria tutahotaga gutaura mbere ya andu Ngai we ni uĩ thĩinĩ witũ na ni ukumahingia mwathani ni undu ni utuĩ makiria itu mwathani ithuĩ tukwiraga o uguo no ni ukoragwo ukimamenya mwathani no ni utwiraga tukuririkanie kaingĩ na tutige kuregwa ni gukwiraga tondu wi baba witũ na riu mwathani turacoka kuririkana uhoro wa uria kanitha witũ kuma kĩambĩrĩria igũrũ mwathani tukite to the congregation mwathani tugicokia ngatho ni uria ukoretwo tutungatite na ciugo nyingi ugatuonia njira ya guthi gwaku mwathani tuteithie ku follow the steps of you mwathani ni undu twiraga aria mageraga njira ciaku mwathani matiuraga na riu twahoera kanitha uyu wa TTC at today mwathani tukiririkana na uria ukuheana kiugo mwathani utwarane nake mwathani na muno makiria turirikana wa Reverend JK na family yake ati okuria ari mwathani agitungata onake mwathani muhe kwendo na ugi uria umanite na kuri we Ngai na muno makiria umaikaragie mena wega waku Ngai na ithuĩ mwathani as a congregation tuikare na thayu waku na wendo uria watutigiire ugicoka kuu iguru mwathani na riu twatiganiria muheani wa kiugo moko-ini maku mwathani tukimenya uria gutwira niguo mutumite mwathani na ithuĩ reke tutuike andu a guthikiriria na muno makiria tutuike andu a gwikaga o uria we ukwenda Ngai na riu twetiganiria moko-ini maku moko-ini maria mega na ni wega-ini waku no amuruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia baba itu ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke o ũrĩa ũrutĩre wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ
tena na tena. Amen. Maritwa mothe mathekane maku we Jehova mubi wa mothe ngukuhe ritwa riri kona mothe maria mega metanĩtio nawe maritwa mothe mathekane maku we Jehova mubi wa mothe ngukuhe ritwa riri kona mothe maria mega metanĩtio nawe ngukuhe mothe ngukuhe ritwa riri kona mothe maria mega metanĩtio nawe. No tuthiĩte o wega na nĩ ngwenda tũhũre rũhĩ rũngĩ na tũrahũrĩra Ngai ũrĩa ũtũigĩte muoyo na bado tũhũre rĩngĩ nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa praise and worship. Nĩ matũtwarithia wega na hingo ciothe ũngĩhota gũtaũkwo ũmenye rĩrĩa tũkauma gũkũ thĩ ĩno tũthiĩ matu-inĩ wĩra ũrĩa tũgakorwo naguo mũnene no wake no wa kũgoca na gũthathaiya Ngai kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre waku wothe rĩ ũrĩtũmaga ũkorwo wĩ wa kũgoca na gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga. No tũthiĩte wega rora ũcio ũmũriganĩtie ũmũgeithie ũmũrie ahana atĩa, ũmũrie kana ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Angĩkorwo enaguo mwega cokeria Ngai ngatho, no cio nake ũgima wake wa mwĩrĩ ũtarĩ mwega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhonania na ndagetĩkĩre kuma mũrango ũrĩa arĩ na mũrimũ ũcio enaguo kana ena kũigua ũru. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũini wa ikundi na tũkwambĩrĩra na kwaya coke tũbuatwo nĩ gĩkundi kĩa health.
wanaafya wote waje. Kama wewe umekaa hapo na wewe ni wa Ministry of Health professional, kuje tuibie Bwana. Karo, kuja hapa. Negwe hoka uthakame na uthigu wa Mwathani, ndige hota ritwa ringi no ria muhonokia witu, nindihandite ihiga-ini nindihandite ihiga kundu kungi kwi ugwati, mahinda madu manene ndihokaga ngoga yake, riria ngucagio ni uru hoyaga Jesu andeithie, nindihandite ihiga-ini nindihandite ihiga-ini kundu kungi kwi ugwati, kundu kungi kwi ugwati, nindeithagia ni mihitwa na kirikaniro giake, ninderagio mehia mothe tondu wa thakame yake, nindihandite ihiga-ini nindihandite ihiga-ini kundu kungi kwi ugwati, kundu kungi kwi ugwati, Jesu niagoka guku thi aiyure mwarata ake, make matware iguru maikare muciĩ wake, nindihandite ihiga-ini nindihandite ihiga-ini kundu kungi kwi ugwati, kundu kungi kwi ugwati. Tugucokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tuthiĩte o wega, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na wĩtĩkio wa atũmwo. Ciana ciothe mrahoyo, watoto wote mnaombwa mkuje hapa mbele tuweze kuombewa na Elder Lea. Watoto wakuje tuombe pamoja. Nimeitwa Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Watoto wote wakuje tuombe pamoja. Wazazi tunaweza simama watoto wanapokuja. Tukubura uria twitikitie, tukubura uria twitikitie, njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ,
agetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kinyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Tuamini na tuombe. Tunaomba watoto mikono chini, tufunge macho. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na neema zako. Ni asanti kwa sababu ya kutubariki sana na kutupatia siku ya leo na kutupatia kipawa cha uhai na kutupatia afya nzuri. Tunasema unastahili na hakuna Mungu kama wewe. Ni asanti kwa sababu umetuleta katika nyumba yako ili tukuje tukuabudu tukikwambia ni asanti kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetufanyia. Ni asanti kwa sababu ya watoto wetu ambao umewaleta katika nyumba yako, mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti kwa sababu ya kuwabariki na kuwakinga katika hatari zote, mfalme wa ajabu. Wamekuwa wakienda shule, wakirudi manyumbani, na umekuwa mwema kwao. Umekuwa wakisafiri na gari, wengine na miguu, na wengine wamekuwa wakikaa nyumbani, wale wadogo sana, mfalme wa ajabu. Tunakupatia sifa na utukufu kwa sababu umewalinda na umewakinga. Tunazidi kuwaombea neema yako, mfalme wa ajabu, ya kwamba utawabariki, utawaonekania katika kila hali. Wale ambao wako shule, tunazidi kuwaombea neema yako ya kwamba wataweza kusikia yale walimu wanafunza, mfalme wa ajabu, na wataweza kuhitimu. Tunaombea wale ambao ni wadogo sana na hawajaweza wengine kuongea, hawajaweza kutembea, wengine bado wako nyumbani. Tunaomba ya kwamba wakaweze kukua ukiwabariki na ukiwaonekania katika kila hali, mfalme wa ajabu. Wanapoachwa na wazazi wao, naomba ya kwamba utawakinga katika neema yako. Nazidi kuombea wale ambao wanajitayarisha kufanya mitihani katika shule, mfalme wa ajabu. Wengine wako katika boarding school. Naomba ya kwamba ukawabariki, ukawaonekania, na wakati ukifika watahitimu mitihani kwa sababu utakuwa pamoja nao. Nazidi kukumbuka mambo mengi ambayo tunapanga, mfalme wa ajabu. Tunazidi kukumbuka rite of passage inaendelea kupangwa. Tunaomba ya kwamba mfalme wa ajabu utakuwa mwema na utabariki wale ambao wanapanga, na watoto wetu watakuwa wakufaulu katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba wanapoenda watoto wetu kusoma neno lako, ukawaonekanie, ukawafungua mafikira yao, ili yale ambao watakuwa kifunzo na walimu yakaweza kudumu katika mioyo yao, mfalme wa ajabu, na kamwe hawatasahau. Tunaombea neema zako, tunaombea maisha mema, tunawaombea baraka zako zikawe pamoja nao. Walimu wa church school tunawakabidhi mikononi mwako, na officers wa brigade ambao wanachunga hawa watoto na kuwafunza neno lako. Zidi kuwabariki, zidi kuwaonekania pamoja na familia zao. Hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na hida rere wakati ni wakati wa matangazo tukiongozwa na wa secretary. Mwathani agocwo, Ngai akumio, njera iguoko ũguo tũgoce Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo mũthĩ tũkire nyũmba-inĩ yake nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwega kũrĩ ithuĩ na nĩ akoretwo Ngai mũtũmenyereri. Nĩ tũramũcokeria ngatho, tũracokia ngatho. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya mwega na wa mwanya, muthenya ũrĩa tũraririkania ũhoro wa our health, na health itũ nĩ ya bata mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ tũĩ maũndũ macio mothe mahotekaga kwa hinya wa Mwathani. We have our health team with us,
and even friends of health, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo na ithuĩ magĩka maũndũ maingĩ na magĩtũtungatĩra na njĩra citiganĩte. Nĩ tũkũmwamũkĩra na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na tũrathimwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe ithuothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩndĩrakenera Ngai mahinda-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akandũria wega-inĩ wake, nĩndĩramũgoca nĩ wendo wake wa magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩngwenda kũũria kahinda-inĩ gaka kana twĩna mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ, no njũrie harĩa ũrĩ ũrũgame tũkwamũkĩre tũgĩthiĩ na mbere gũthoma hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũgeni wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, okorwo ũrĩ ho rũgama nĩ tũkwamũkĩre na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ waku. Gũkira kũu kuonania tũtirĩ na mũgeni ũmũthĩ na no wega nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Nĩ twĩhũrĩre irũhĩ tondũ nĩ ithuĩ ageni ũmũthĩ na nĩ ithuĩ tũkire. Amen. Toguo ndaiga gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratongorio nĩ our health team, our health group, na nĩ tũramenya nĩ tũkũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Next Sunday gĩthomo kĩa mbere gĩgatongorio nĩ Mũgumo-inĩ South, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ gĩgatongorio nĩ Ebenezer District. Kuma kũrĩ LCC nĩ tũranĩrĩra nĩ gũgakorwo na ordinances na kĩbatithio mũthenya wa Sunday mweri 15, na arĩa othe marenda gũgekĩrwo magongona macio meyandĩkithie na our district elders in our district fellowships nĩgetha makahota gũtungatĩrwo na njĩra icio twanĩrĩra. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka ithurano, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthura ofici ya LCC na tũgũthura secretary na treasurer of the LCC thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ nĩ tũkwĩrwo twakinya hau. From the evangelism nĩ tũranĩra ũhoro wa mahoya tũthi tũkĩũkaga kũhoya na ona tũgĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmathe ũthiũ wake. From the P.C.E.A desk, right of passage no irathiĩ na mbere na date cia right of passage nĩ kuma mweri 3 wa Novemba nginya mweri 18 wa Novemba. Registrations nĩ irathiĩ na mbere ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra, koguo rekei tũthi na mbere na kwĩyandĩkithia. The days are drawing nearer and nearer. From the guild desk, nao nĩ maranĩrĩra kwĩna alternative right of passage for girls arĩa marĩ class 8, na aciari nĩ makoretwo makĩũrio mathiĩ na mbere na kwandĩkithia ciana icio. Magakorwo na seminar mweri 14 nginya mweri 17 wa November, na igakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ Thika Town Church. Charges cigakorwo cirĩ 2,500 for those 4 days that they will be having that seminar. Koguo aciari mathi na mbere na kwandĩkithia ciana ciao. Nĩ maratũririkania nayo fellowship ya mũthenya wa Friday gatongorio nĩ Ndururumo South kuma thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu. From the youth desk nĩ maranĩrĩra anake othe arĩa me below 35 years nĩ marĩ gĩkundi gĩtagwo YPCMF, na agĩkorwo ndũingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩu kĩa YPCMF nĩ ũrorio wĩyandĩkithie kana ũnganishe kana you join the youth nĩgetha magũteithie na makuonia ũrĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩu. Contact icio ciheanĩtwo hau, ũngĩhũra thimũ nĩ ũkũheo more information. Now brigade nĩ makoretwo na activities makoretwo magĩka. Last time matũire mareka agriculture na nĩ marekire ũguo, na marauga kũrĩ ona other programs cirathiĩ na mbere, koguo mũthiĩ na mbere mũkĩriricaga ciana nĩgetha ciheo those lessons. And lesson ĩrĩa gũka nĩ kwanĩrĩrwo through the parents forum nĩgetha mwĩrwo next kĩrĩa magakorwo magĩka, na nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega, tũracokeria Ngai ngatho. Nayo health committee arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maraheana services cia check blood pressure, ona sugars levels thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Koguo tũkiuma harĩa nja no tũingĩre in the health room na nĩgetha tũheo those services
umuthi nĩ ithuĩ maratungatĩra na maratutungatĩra na njĩra ciothe. Mwathani twagocwo, tikĩmahũrĩre rũhĩ. Naho handi na kadi iheanĩtwo nĩ one of the families ya Stephen Muthua. Nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mamanyitĩrĩire na mũkĩhoya hamwe nao rĩrĩa matigĩtwo nĩ mamu wao. Na wewe on the screen nĩ ya family ya Pcea wa Irimũ Mutero, nao no maracokia ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra na kũhoya hamwe nao. Nĩ maiguire nĩ manyitĩrĩrwo nĩ kanitha na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengio. Nĩ ngwenda kũ invite one of the members of the health nĩgetha matũhe health talk this time. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian Rũgũrũ wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani. Ngwenda kwamba kũ invite ũrĩa ũgũtwarĩria eta cancer survivor na nĩwe Mr. Gĩtaũ, then nĩ ngwaria ha caregiver. Karibu sana Mr. Gĩtaũ. Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Timothy Gĩtaũ, ũguo maigua, na nĩ ngũkena ũmũthĩ kũrũgama mbere yanyu kũmũhe karũgano kanini kũringana na mũrimũ wa cancer na mũno mũno mũrimũ wa colorectal cancer. Ũmũthĩ twĩna arata aitũ a gĩkundi twĩtaga Stoma World Kenya mokĩte kũnyitana na ithuĩ nĩgetha tũmũhe awareness kidogo ũhoro wĩgiĩ colon cancer na kuhũthĩra mĩbira ĩtagwo stoma bags, na nĩ ngũria tu marũgame harĩa marĩ mamũĩvũ nĩgetha mmenye twĩ hamwe nao. Karibuni sana. Rĩrĩa nderirwo nĩ ngũka kwaria ũhoro wa mũrimũ ũgwĩtwo colon cancer, ndutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo university, koguo ndateng'erire gũthondeka slides ũrĩa tũkĩrutaga wĩra, ngĩthondeka slides nyingĩ, no ngwĩciria nĩ mũkwalao tondũ mũndũ eragwo kwa ground mambo nĩ tofauti. Ni mukwalao I talk off the cuff probably nigetha tutiga take so much time. Mũrimũ wa cancer gwĩciria aingĩ nĩ tũĩ, ndigũtinda ngĩaria definition. Nĩ tũgũthiĩ maybe slide ya gatano, the fifth slide, harĩa tũraria ũhoro wa risk factors, maũndũ marĩa matũmaga twĩrwo no tũrware. Ti causes, no nĩ maũndũ marĩa twĩragwo tũngĩkorwo no mũtũrĩre-inĩ witũ no matume tukorwo na mũrimũ wa cancer na mũno mũno colon cancer. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa family history. Ũgĩkorwo mbari-inĩ cianyu kwanakorwo na andũ marwarĩte mũrimũ wa colon cancer, ũkamenya nawe no ũkorwo wĩ candidate wa kũrwara mũrimũ wa colon cancer. Niĩ ndĩ ũmwe, family itũ nĩ ĩrĩ history yo nene mũno. I lost my father miaka mĩingĩ mũno mĩthiru through colon cancer. Shushu nake onake nĩ arĩ na colon cancer na tata aingĩ marĩ nayo, koguo kũringana na history ĩyo ngĩkora ndĩ hau gatagatĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ next slide ĩyo, kwĩna history, kwĩna ũhoro wa obesity, ũhoro wa kũrĩa nyama ici cia rendi twĩragwo mũno, na ũgĩkorwo ndũrĩaga irio cina fiber no ũkorwo wĩna risk ya kũgĩa mũrimũ wa colon cancer. Nĩ harĩ maũndũ signs iria tũngĩona cingĩtũma twende gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Ũndũ wa mbere, gũthiĩ kĩoro. Mĩĩrĩ itũ nĩ tũĩ he behavior, nĩ tũrĩ pattern tũkoragwo nayo ya gũthiĩ kĩoro, na ũngĩona nĩ yacenjia mathaa marĩa tũthiaga kĩoro, maita marĩa mũndũ athiaga kĩoro ũkona nĩ wacenjia, he bata wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũrorwo zaidi. Ũngĩona rĩndĩ wathiĩ kĩoro nĩ kĩraira mũno, nĩ kĩrakorwo gĩkĩirwo mũno na ti ndũrĩte indo njirũ, he bata ũthiĩ ũrore. Ũngĩthiĩ kĩoro ũkona tissue nĩ ĩratigwo na kĩndũ ta thakame, he bata gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Tũgĩthiĩ kĩoro rĩmwe nĩ tũthiaga gwĩteithia, na mũndũ athiĩ kĩoro ũkaigua nĩ wahũmũka, watuĩka relieved. No ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ na ũkaigua ta he kĩndũ gĩatigara, na ona waikaikara hau ũkaigua bado ndũhũthĩte ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ kaũndũ garoka maita maingĩ, he bata gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Rĩmwe ũkaigua ũnogorete, ũkaigua mwĩrĩ ũnogete mũno na ũgĩte kiro,
na ici nĩ kiro iria ũtarageria gũte. Amwĩte nĩtũgeragia gũte na citithiraga, no nĩ ũrona kiro nĩ cirathiĩ na ti kũgeria ũrageria. Maũndũ maya ũngĩmona he bata wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũrorwo kana no ũkorwo wĩna mũrimũ. Tũngĩthiĩ slide ĩyo ĩngĩ ya ũhoro wa kũrorwo cancer, next one. Nĩ harĩ njĩra nyingĩ cia kũrorwo cancer, no ĩrĩa ĩkoragwo common mũno nĩ ĩno twĩtaga colonoscopy, maybe mwanaigua. Na colonoscopy nĩ kamera ĩkĩragwo mwĩrĩ-inĩ waku ĩkarora thĩinĩ wa nda. He tũndũ maroraga kũu thĩinĩ wa nda mangĩtuona makona no hakorwo hena thĩna. No na kĩoro no kĩroragwo nĩgetha kĩonekane kana no ũkorwo wĩna cancer. Ũngĩrorwo wonekane wĩna mũrimũ ũcio wa cancer, hena njĩra cihũthagĩrwo kũrigita. Ya mbere ĩrĩ surgery, gũthĩnjwo. Gũthĩnjwo kũu nĩ kũgeria kũruta harĩa hena mũrwaru. Ũngĩkorwo ũrwarĩte cancer na ndĩthiĩte mũno, ĩkorwo ĩ handũ hamwe, ta tuge korwo nĩ colon cancer, ĩkorwo nda-inĩ yaku ĩ handũ hamwe, ndagĩtarĩ no mahote gũthiĩ matinie, magatinia mwena ũyũ na mwena ũyũ harĩa ũrwarĩte, na magacoka magacokania, na nĩ ũgũcoka gũikara na mũtũrĩre waku o wega. No rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte mũno, ĩgakorwo matingĩhota kũruta gĩcunjĩ, na magakorwo no marutire mana mothe me hamwe. Ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kũrigita. He kĩndũ gĩtagwo radiation, arĩa na Gĩkũyũ andũ maugaga mathiĩ gũcinwo. Hena chemotherapy, icio no ndawa. Now haha ũhoro wa gũthĩnjwo njarie makĩria, ũngĩkorwo mara nĩ mathũkĩte mũno, nĩ marutagwo me mothe. Mangĩrutwo me mothe, na no tũraria na we muoyo, nĩ tũĩ no nginya kĩrĩa warĩa waste no nginya tũrute. Tiguo Mwathani agocwo, no nginya ũrute. Na rĩu tondũ nĩ magĩkũruta mara rĩ, no nginya mathondeke njĩra ya kũruta kĩoro kĩu mwĩrĩ-inĩ waku. Njĩra ĩyo ĩrutagwo mekĩra kĩndũ gĩtagwo stoma. Stoma nĩ njĩra ya kũruta kĩoro mathondekaga magwĩkĩra haha nda-inĩ harĩa kĩoro kĩriumagĩra. Na nĩ kũrĩ stoma aina mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkĩragwo mwena wa ũmotho I think left, na he ĩngĩ ĩkoragwo right, na he ĩngĩ ĩhũthagĩrwo kũruta mathugumo. Na ciothe cikoragwo na mĩhuko tofauti. Nĩ kũrĩ mĩbira ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mahũthagĩra stoma ya kũruta kĩoro kĩu. Ingĩmwarĩria hanini ũhoro wa personal experience ndanakorwo nayo. Niĩ mũthenya wa ita rĩa mbere kũdiagnoswo na cancer yarĩ mwaka wa 2014. Nĩguo ndaiguire ndĩna symptoms icio mona hau, ũkorwo na gas mũno, ũkaigua gas nda nĩragũthumbũra, nĩ wathiĩ kĩoro ũkaigua ndũhũmũkĩte ũrĩa wagĩrĩire. Na ndathiĩ thibitarĩ mandagĩtarĩ maingĩ manjĩraga nĩ gas ĩrangia. No nĩ ũndũ wa family history tondũ ndĩmwĩrire history ya family, nĩ ndarĩona nganja na nĩ atũmire thiĩ kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩgĩkorwo gĩkĩgia nda, na nĩguo ndakĩrorirwo na ngĩkorwo nĩ ma ndĩna mũrimũ ũcio wa cancer. Nĩ ndekirwo surgery ya mbere 2014 na ngĩhota gwĩka nginya hamwe na chemotherapy, na ngĩkwo test ĩngĩ 2015 ĩrĩa yonanirie ndĩrona cancer kanini. Oncologist, andũ arĩa marigitanaga ũhoro wa cancer metagwo oncologist, nĩ anjĩrire nĩ ũndũ wa history yakwa no ũrĩa ona he bata ndutwo mara. Ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno, na nĩ ndonire ũndũ mũritũ na ngĩrega, arĩa mangĩrega ngĩmera aca, anga mũtiramenya ũrĩa mũrauga. So ũrĩa twekire na family, tũkĩaria na family na arata, tũkĩona thiĩ India. Ngĩthiĩ India mwaka wa 2015 na ngĩrorwo na makiuga no meke surgery to nginya marute mara, no meke surgery na nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mũhonu. Na nĩguo mekire na ngĩcoka mũciĩ wega mũno na ngĩikara mĩaka igana ũna ndĩrĩ o mwega. Mwaka wa 2019 nĩ ndenjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ rĩngĩ, symptoms iria cigĩgĩcoka rĩngĩ, ĩgĩtuĩka no nginya ngakĩrorwo rĩngĩ, na nĩma ndarorwo rĩngĩ ngĩrwo nĩma nĩcokete. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makĩnjĩra o ũrĩa twakwĩrĩte no nginya. O rĩngĩ ta mũndũ ngĩteng'era kũ? Ngĩteng'era o India
nigetha nyone kana nĩ kũhota gũkĩhonokia mara makwa tondũ nĩ ndarigagwo mũno rĩngĩ gĩikara mũtũrĩre ũtarĩ na mara. Nĩ ndathire India na ngĩcemania na ndagĩtarĩ warĩ kũu na akĩnjĩra nĩ ma we gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkũrigita no tũkĩrutire mara. So in the year 2020 nĩ ndekirwo surgery na ngĩrutwo mara mothe. Rĩu niĩ ndirĩ mara ndarutirwo mara mo ndirĩ kũrĩa matwarire no ndiacokire namo. In the year 2020 nĩ marutire na makĩnjĩkĩra stoma. Nĩ ndarĩ na thĩna mũno ngĩgeria gwĩciria ngũikara atĩa mũtũrĩre ũyũ no nĩ ndahotire gũtarĩrio. Ngĩcoka ngĩonana na gĩkundi gĩkĩ gĩa haha andũ aya metagwo stoma. Andũ manaikara na mĩbira ĩyo mĩaka mĩingĩ. Hena andũ na mĩaka 24 na makainyũmĩrĩria mũno magĩtũma nyone na no ngĩikare. Ona rĩu ndĩ haha ndũgamĩte rĩ tiga ndĩmwĩrire mwakĩmenya. Aca na nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai na hinya wa Ngai tũkahota gũikara haha na tũgakena mũno. Na nĩ ngũria twĩ haha tũmũmĩrĩrie na mũndũ ũngĩkorwo na thĩna ũcio twarĩrie. Kwarĩria nĩ gũteithagia na ndĩmũ encourage piũ. Nĩ wega kũheana support tondũ niĩ ndanagia support from my family. Ona rĩu no ndĩrona support my mother harĩa aikarĩte andorete. Mami mageithie bora mo mageithie tu. Thank you very much ma'am. Tũtithomaga nake kanitha ũyũ no nĩ augire nĩ agoka gũthikĩrĩria mũrũ we akĩaria. Nĩ wega nĩ gũka na support anahe na ngaigua ndĩmuonaga ngatuĩka encouraged tondũ no imagine mũthuri waku athiĩte through this disease na ũkamuona nginya ga person ũcoke wĩrwo kĩhinganda gĩaku nakĩo noguo. No she is strong na akanyũmĩrĩria. Actually na rĩrĩa twathire rĩa mbere India twathire nake twendia twakoretwo twaheo our first born. Lilian was still nursing koguo tũtigehotire gũthiĩ nake na nĩ atũrũgamĩrĩire wega na agatũnyitĩrĩra. So mine nĩ kũmũmĩrĩria na kũmwĩra cancer nĩ treatagwo no wone ũteithio na nĩ wega kwaria na andũ tondũ kwaria nĩ ihotaga kũhũthia ũhoro. Koguo reke nginyie hau njĩte Elder Lilian athiĩ na mbere hau hangĩ. Mwathani agocwo. Mom, Mwathani agocwo. She gets very emotional, but our God is faithful. Ndanarĩkia yothe no nĩ ngũhutahutia tu o hanini tu atĩ tũikaraga atĩa na stoma. Mũhiko ĩno mekĩrĩtwo ya kũruta gĩko rĩ tũikaraga atĩa nayo. Emotionally na physically nĩ ũndũ wa kwamba gwĩtĩkĩra atĩ mũtũrĩre waku nĩ wacenjia ta mũndũ tondũ ũrĩa ũrekaga maũndũ mbere ũguo tiguo ũgwĩka ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Na mwambe mũmenye atĩrĩrĩ wa mbere tuona twokĩra rĩ mũndũ ambaga gũthiĩ kĩoro. Mwathani agocwo. Wĩre Ngai nĩ thengiũ atĩ nĩ ũkagĩra ũkauma ũrĩrĩ. The first thing that you do nĩ kũingĩra gũthiĩ kĩoro. Mwathani agocwo. Aya me haha rĩ matiĩkaga ũguo na matihotaga gwĩka ũguo. Mwathani agocwo. Twĩna Mary is our chair. Aikarĩte na stoma for 25 years. Twĩna Josephine 5 years. Twĩna Sergeant Ayego for over 17 years. Na angĩ matano kana twĩna Kezia niwe secretary wa kikundi gitu. Thank you so much. Na angĩ me harĩa nja na angĩ matanahota gũka. Na nĩ ngũmwĩra ũhoro ũyũ nĩ ũhoro rĩmwe ona warora mĩũmbĩre ya Ngai na warora maũndũ marĩa Ngai ekaga ũgacokia ngatho na ũkahota ku appreciate atĩ wokĩra ũguo wĩ mũgima nĩ ũrahota gũthiĩ kĩoro. Maũndũ marĩa tuonaga tarĩ o kawaida, maũndũ marĩa mũndũ atuaga atĩ nĩ kawaida. Mwathani agocwo. Na nĩ wega kũgĩa na support system gũnyitithania ciothe. Rĩu ngĩaria ũhoro wa caregiver ũkagĩa na support system nĩgetha ũngĩkorwo na mũndũ mũrwaru wĩna andũ maragũteithia
okoneta na riu ndiraria uhoro wa kurora either muthuri mutumia mwana mamu wanyu baba wanyu andu aria very close to you ati no uhote kumugacenjanagia nigetha mukahota gukorwo mugitwarana rugendo na murwaru uyu. Mwathani agocwo. Na wona mweka uguo ri ni mukuhe murwaru uyu a lot of support na mumumiririe rugendo-ini tondu ti rugendo rukoragwo rwi ruhuthu, ni rugendo rukoragwo rwi ruritu muno na very strenuous, and especially in the family mukamba mukamenya it is very expensive. Ni uhoro we uhuthagira mbeca na ringi ti andu othe mangihota gukorwo mena kadi cia insurance. Ringi ugathie kwa NHIF ni megukwira aca tugukuhe 3,000 tugukuhe 1,000 na mbeca icio ona citingihota gwikira murwaru ucio kindu. So ni ngumuthaitha muno ungikaigwa mundu agukaira regardless niki, kindly support that person nigetha mundu ucio ahote guikara na ahote ku extend muturire wake nigetha purpose iria Ngai amuhete ya gukinyia atuike wa gukinyia. Mwathani agocwo. Na tukiaria uhoro wa caregiver, roles cia caregiver no ugagithambia mundu ucio ukamurora ukamenya ni aranywa dawa wega, irio ciake iria thitwo ni ndagitari ni araria wega, na ukarora murwaru ucio ukamenya, ukarora murwaru ukamumenya ukamenya atiriri wona auga A darauga A arauga C, because especially men, our men being the men that they are, no akuhithe kiundu kimwe riria ugathie kwi ndagitari ugwe. Mwathani agocwo. Koguo ni wega ukamurora no ukamurora wega no ukamu understand, tondu no akorwo agikwira ndiraigua ruo guoko guku no guoko kuona kuoeka ugu tingioeka. Mwathani agocwo. Matiaragia uyu wakwa aumaga kioro ngaingira tondu ni ndirarigwo ithaa rimwe niki areka kioro, ithaa rimwe niki mundu agikorwo agika kioro, kumbe arathi kioro na ndarahota gwika atia guthi kioro, na wamuria agakwira niko sawa, niko sawa. Koguo wathi kioro ugakora atiriri ona kioro gitinathie kina to stains twa thakame, na no men unlike women matiroraga tissue paper, mutiroraga, ithuĩ nĩ turoraga, matiroraga. Koguo ni wega auma nawe ingira ni sawa, reke mukanegenanirie mbere, no ni wamenya ko hena thina ni muguthie ndagitari amenye thina niki na mwanjiririe rugendo ru rwa kurorwo. Na matiaragia ukiona kiaria akinyete muisho ni guthira arathira, agikwira ati ni naumwa anjiririe kuumwa like 5 months ago. Koguo ni wega mundu akarora mundu ria muraikarania nake mathina macio, ukarora ni araria wega, ni aranywa mai wega, ni araria indo iria ciendekanaga, niki gingituma mundu uyu athie aikare kioro uguo. Koguo ni wega kurora nigetha hakorwo na thina muthie kwi ndagitari no karumagirira clinic, na ndukarekagia kwire ati wacha niende asa ahota guthie gutinda njunja acoke akwire ni thire ndaheo ki tondu ni aretigira no ni metigagira no athio na arugame ruiru aikare hau na mwari arakwira reke ni gukuhurira wacha nikuite ndugetikire ukamumaga thutha akiingira kwi ndagitari ukaingira nigetha ukaigua uria arerwo ukoria kiuria nigetha ukamenya no ni ukuhota ku understand murimu uyu na ni ukuhota ku understand mwanjiriria haha mwi haha na mwi hau hangi. Mwathani agocwo. Wona warikia gwika uguo ri muturire gukorwo we easy tondu ni mukuhota kwaria ta family na mumenye riu haria twerwo mundu uyu akinyete haha na murimu wake urendo ni tukuhota gwika ndagitari arauga ni ati ungi tungika wa kumuhe comfort aiganire dawa ici andikirwo ri he dawa ciramuthinia he dawa anyuaga akagia na allergy. Maundu macio mothe warikia kumenya ri ona arega kwira ndagitari tondu ni maregaga kuga ni ugucoka umwire apana ekaga ABCD. Tau gita wathi yakorio ni urarire kaga niko sawa, ngamwira hakukula acha kukwambia tondu arenda riu ndagitari amutware to the next na ndekumutwara tondu riri nona haha ndanahota kuria. Koguo dawa ici anyua ri ni kumuhinyiriria cikumuhinyiriria muno tondu ndari na kindu da na niwe gokamenya kindu kiria murwaru ucio kana mundu ucio murwaru abatarite kiu wendete muno kamuthondekera muno
no ti umwire ati ndare anyua ucuru na ringi ucuru ni uramucina tondu na hena indo ekwirwo ndakanyue kuringana na ndawa iria arego taru ta mundu urekwo radiation ndagirwo nginya kunyita giciko gia giciko ndagirwo kunyita giciko mundu ucio ndagirwo kuria ginger ndagirwo kunyua nginya ndimu kindu kingi mucinda kindu kina acid ndangikuhiriria nginya microwave no bukane na ndauga wona aria wega ri murimu ucio ndukumuhota taru he andu metikitie ati mundu erwo ni egwikwo chemotherapy kana radiation njuri yothe ni aitika ta ithu atumia uragia njuri ni igwitika ndwara ciakwa ni ikungoka gwika atia uthio wakwa ni uguthuka. Those are our fears, by the way. No reke ndimwira gutire we are different. Taru gitao ndaumire njwiri ndateire kiro ndaumire ndwara ndairire gutiri undu ekire ona rugamaga andu mako twathire Sunday tukiroka guthi surgery twathie kanitha kundu twathia kanitha Bangalore uria ru andu meragwo andu aria mena mahoya mathi mahoerwo na kitu kiarara-ini Bishop ucio augire atiriri augire ni murwaru mwathani agocwo anyitire guoko na akihoera muno akiuga nie murwa no ria murwaru thutha wakwa na ndarahota guikara thi no tondu wa muona uguo ona ndungiuga ni murwa koguo ri o mundu ariataga differently kuringana na mwiri waku murimu waku ndawa iria uraria uria ureka na support iria winayo tondu na undu ungi utumaga andu makue na ihenya na mathire na ihenya no ithui ni tondu ni wagithine wakiona mundu uyu ni murwaru ringi ni stage 3 kana 4 mugagiciria murwaru anyue toro he mukaria ndeto hau no mundu uyu nginya ni araigwa ni muigwa nginya mundu thire thieta akiaria mukaigwa madagitari ni mararia so be very careful ureka nigetha ndukari undu ugutuma ngoro ya mundu uyu kana mundu ucio ena ciari mundu ucio ena ciana mundu ucio ena mutumia ena muthuri ena mamu wao ena andu ao aria mamukoni aria uhoro ucio umaninite hinya no ukamanina biu to ni uhoro koragwo wi muritu koguo riria turaria kana riria turathie kuona mundu ucio ni wega kumenya wathie gwika atia oko ndunathie kuhe mundu ucio hope hatire bata wa guthie kuona mundu ucio mwathani agocwo hatire bata ikaratu ona ndukauge undu ungituma aigwe ikaratu na wiganire no ndugathie kwikira kironda mundu ucio undu ati ona rucio mundu ucio ndakenda gukuona to ni aiguire uria wekire atia waiguire it's good to support them riu ngirikia ri ni ngwenda kuga kwi maundu matatu kana matandatu anxiety na depression icio cikoragwo both na murwaru no rio rarora murwaru tondu rio rarora murwaru ri ajia kuona mwana wakwa ni akua muthuri wakwa ni akua ona he andu maugaga Ngai na rikorwo ni ndarwara ndirikanaga mam ni guga he hindi hakinyire mam akiuga na riko Ngai ni urarwaririe handu ha kundwariria mwana you can imagine agigakinya hau hakuga uguo ri uria arauga mwathani agocwo so ni wega tuka understandaga andu acio na tugatwarana nao tondu mundu ucio ni akinya handu aga mwihoko ajeru kutara maundu make ni mathira wira wake ni wathira arora ringi thutha kwena ciana nini akona ru ciana ici ni ndacitiga agakinya handu nginya uyu murwaru taru guceaga githomo-ini gia Kikuyu ngauga he hindi ndacinupire thimu-ini ya gitau ria mbere andikite message no endaga message iyo heo mam ati akorwo atariho agakiandika maundu maria mothe endete kwandika akera mam ati nguhopu ni ugeka uri ritagakorwo ho ni undu wa ciana ciakwa ndukanareke ciana ciakwa cikure uri ithuĩ twakuri already ni wona atiriri mundu ucio hakiri ciake ri ciamwira atiriri ni ekatia ni athira koguo ni mekunid a lot of support ni mekunid kwaririo na kuheo wendo mwingi muno tondu ni mathiaga into depression na nduramenya ona ithuĩ no tuthiagira maundu macio tondu mundu uyu we ni worarora gutire mundu ungi na ta muthuriri mutumia wake ho ndangetikira kurorwo ni mundu ungi tondu mundu uyu ni ukumuthambia umucenjie nguo umwe tondu ndangihota kuikira atia kana atia umutware kioro na hindi iyo arathie gucinwo kuu kioro giake kiumaga kina thakame ndangetikira ni kurorwo ni mundu ungi ona nurse
nĩ hinya mũno no okorwo rĩu nĩ kwa admitwo no as long as we hau matitĩkagĩra kũrorwo nĩ mũndũ ũngĩ koguo nĩ wega tũmende tũmahe support ĩyo tuikare nao wikare nao ũtwarane nake karũgano kau ũngĩmarora wega marũgamĩte rĩ mĩrĩ yao ndĩhuana ĩno itũ ona mũndũ angĩruta nguo erore mĩrĩ yao tondu ina kindu foreign gekirirwo haha na ikaraga nakio permanently koguo na no atue guthi na guku muone kindu kiagwa murigo niki na ni wonaga andu amwe nginya makimorira stigma iyo ikuo mwathani agocwo koguo ungigacemania na mundu ta ucio ri ukamenya ti thina enaguo ni muturire wake arageririe kuhonokia na arauhonokirie na njira iriku iyo ni mathiaga na matatu-ine wikarite bagi ewe kauma na irauma na waste irauma na kioro otoria rutaga mwana kioro ni kurira mundu ucio ni ukumurira tondu ndui no riu to ni wamenya ri support namwe ni mahithaga andu ao matikwenda mamenyeke tondu amwe mahuthagira na maratathi ma naironi to matingihota kuhota ku afford bags icio amwe makahuthira diapers na riu umenye kironda kiu ni kigumu ni kina utawigu na niwekera diaper kana niwekera iratathi taru he one of us tondu ndangihota ati arutaga bags icio akihuraga nigetha kona ya gwikira rucio koguo ningumuthaitha mungikerwo mu support ikundi ta icio tondu gikundi giki turutaga wira ucio wa kwariria andu wa guteithia andu aria matari na uhoti wa kuhota gwikira bagi iyo ni ukuheo bagi 5 wirwo ni igukinya wiki siumane ugithie wage koguo rio gwika ri nduguthie wira agiona matiriaga nigetha mundu daga waste yo ndikahe kuma no imagine mundu ucio psychological torture iria enayo mwathani agocwo koguo ungikaigwa mundu akienda help to ni tuthiaga ni thiaga na level 5 rege ni ndetwo ngateithie mundu urenda kuonio gwikira kana uria kwenda kindly mumarifae kuri ithwe mundu ngihota go support mundu kana gikundi kiu tuguraga bagi tukahe andu aria matari na aria nginya matahotaga nginya gwithondeka tondu no muhako korwo na big heart kuhota gwika maundu macio miri yao ni gucenjia tondu maturaga na nyamu icio permanently oko ni muthuri na mutumia a lot of things will change na ni wega mundu aka understand mundu wake no kamenya onawe no wikore in such a situation tondu mundu uyu tikuga araugire kiatia there are so many dynamics shia married couple koguo ri waikara na mwari and ugeka a lot of talking a lot of counseling mugathie mukona ndagitari nigetha muturire naguo ugathie mugatwarana no kamunyitirira nigetha cause even makoragwo na suicidal thoughts to riu niona as a man ri uria responsibility ciakwa ni ndaremwo ni gwika no kunjikira mwathani agocwo koguo ni wega mukatwarana muka understandana nigetha mukahota guthie rugendo ruru and when you give them that support and ukareka mundu ucio earie ne iturire mundu ucio muturire wake ni gukorwo wacenjia riu ngi conclude kuga atiriri cancer ti gukua na kwirwo ati ni wagia cancer ti kuga ati riu we uhoro waku ni wathira andu ni maraturana ni turamona na ni mara survive wona wamenyekana tene ni uguthie no thondekwo rekei tutigage gwithondeka mucii ni wega guthie ukona ndagitari ukamuhe mathina maku na werwo uthie wone ndagitari please make sure tigai kuga ati mandagitari maitu ni mareka mena knowledge nyingi muno ithui no ga fraction kanini kau Ngai atuhotithitie kumenya ni gukorwo twina mundu turarora wina murimu ucio otherwise tutingihota na ngirikia ndirenda gucokeria kiama na ndirenda gucokeria elders na leadership ya kanitha na health team aria matuhete kahinda gaka gakuka kumwariria na kumwariria hindi ngi mugutubatara contact citu cie guku kanitha any support anytime you need us to come and talk to you wena murwaru ni urenda tuke tumuone tumuhe support tumutuwalk nake nduka hesitate gutu reach out and we are glad we will be there to support and to walk with you Ngai witu amurathime. Na twena tent ja mukiuma ni mukuona tent on your left any support you would want to give us nitugukena muguthi more pressure more information na nitukoragwo na clinic by the way Guru Nanak
Guru Nanak nĩ harĩa ũkĩingĩra taũni, and we offer those services. No njugire nĩ free tondũ ona ũngĩkĩrora ga cost karĩa tũgũgĩtia tondũ tũhetwo nĩ wĩra ũyũ tũkoretwo tũkĩruta rĩ, na nĩ tũcemanagia every month rĩ, makĩona nĩ wega matũhe handũ arwaru aitũ mariũkaga. Tondũ amwe matikũhota gũthiĩ kũrĩha that consultation fee. Angĩkorwo mũndũ nĩ araremwo nĩ kũgũra bag rĩ, consultation ya 5,000 ndangĩhota gwĩka atĩa kuona. So we have a tent, we'll give you all the details, moke, and we will appreciate. Thank you. Tuthiĩte wega, athuri Mwathani agocwo, nĩtwahutio mũno hau, na ithuĩ we are the head of our homes. So we should lead in everything, in health-seeking behavior, na gũka kanitha. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mathomo, ithomo rĩa mbere na ithomo rĩa kerĩ. Tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ Kamau na Phyllis Muthoni. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ndĩramũthomera ithomo rĩa mbere, njĩtagwo Charles Kamau, na ndĩramũthomera kuma Jeremia 33 kuma 1 nginya 6. Na nĩ ngũthoma kwanjia na 1. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ o arĩ muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩĩrwo atĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova. Akiuga ũũ, ta kĩngaĩre na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. 4. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ ona nyũmba cia thamaki a Juda iria itharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩri, ona harĩ mũtharĩko wa hiũ cia njora. Akoiga atĩrĩ, 5, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Akaredei, nĩakaihũria ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njoragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa ona mang'ũrĩka makwa, o arĩa matũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu wothe. 6. No rĩrĩ nĩ ngarĩonera kĩhonia, rĩhorerio na rĩhonio andũ 6. Nĩ ngarĩonera kĩhonia, rĩhorerio na honie andũ arĩo, ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre na thayũ ona ndeto cia ma. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ irauma kuma Akorintho wa 2 1 kuma 17. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndeciragia ngeke ũguo, kaĩ ndakĩhanaga ta mũgarũ, maũndũ marĩa nduaga atĩ nĩ ngwĩka rĩ, githĩ ndimatuaga na ũhoro wa ũmwe rĩ, atĩ nĩguo ngoragwo rĩmwe ndĩ wa kuga ĩni na rĩngĩ aca. O ta ũrĩa Ngai atũũraga arĩ o wa kwĩhokeka rĩ, ũhoro ũrĩa tũtũire tũmũheaga ti wa kuga rĩmwe na rĩngĩ aca, amu rĩ, mũrũ wa Ngai Jesu Kristo ũcio mwahunjĩirio ũhoro wake nĩ ithuĩ, niĩ na Silvano na Timotheo. Ũhoro wake rĩ, ndwarĩ wa kuga ũgacoka kuga aca, no rĩrĩ
thĩinĩ wake no wa kuga ĩĩ. 20 na nĩguo wa mũico. Amu ciĩranĩro cia Ngai rĩ, ona cigana atĩa, ĩni yacio yugagwo no ũndũ wake we, na tondũ ũcio ameni yacio onayo yugagwo no ũndũ wake, nĩgetha Ngai agocagwo nĩ ũndũ witũ. Mwathani arathime ithomo rĩake. Njĩtagwo Phyllis Muthoni na ndĩ mũhonoku. Nĩtũkũrũgama nĩgetha tũgĩhote kũina rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria kũigua kiugo. Na tũkũina one stanza, rwĩmbo 316. Mwathani rĩu kĩoya kiugo gĩaku Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ kĩ hinya ngĩaria Mwathani hũthĩra warie naniĩ nĩgetha njarie Mwathani na ũrute nĩgetha ndutane. Kĩrathima ndungata ici ciaku ona niĩ ndathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana tũcokia ngatho. Amen. Nĩtũikare ithe. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire nĩ njũĩ wĩ wakwa ona mbere ya gũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo no ndoĩ wĩ wakwa. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire kamũtaradeithia ona mbere ya gũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo
kirugamite ha mbere yanyu. Bwana asifiwe sana. Ukiuria Jesu rohiro wega. Na koguo kaingĩ na kaingĩ ũrĩa ũrakontrol nyamũ ici nĩ wacita nĩ ciora. Haya, rĩu njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ, na nĩ njugaga ũguo niĩ tondũ nĩ ũira wakwa. Niĩ ndiarĩ njiarwo no ngĩciarwo. Bwana asifiwe sana. Na sometimes even I usually make a fun, although it is not a fun. Ati niĩ malaria ndionanaga already ndari muthonde. But don't try that at home. Don't try that at home. Ĩyo yarĩ yakwa. Na mami. No tondũ Ngai nĩoĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoka Thika nĩgetha tũtangathe injiri tuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atwenda na nĩ aroiga he will restore our health and he is going to heal us. Agĩtũma njiarwo nĩgetha ngoka kwanĩrĩra injiri. Hallelujah. Hey, ndũrĩa Jesũ rĩrĩ wega. Kwa nĩkĩo niĩ kwa Ngai niĩ njikaraga itarĩ na wana na ndimakaga. Niĩ nĩmenyaga kũrĩa Ngai andutĩte. Aigua wĩira waya nĩ warĩa nĩ mũthuri ma. Mũthuri ũcio nĩ ahutia ngoro yakwa mũno. Ndikwenda gũtĩtĩrithio tondũ nĩ story Benediction. So imagine surviving ũtarĩ mara. Wewe ũkĩraga rũcinĩ ũyũkĩte kĩoro ihenya ũgaikarĩra ũkarĩkia ũrĩa ũreka na wacoka ũgeka atĩa ũkoima. Nĩ ũrĩ wera Ngai thengio nĩ ũguo ndeka tondũ niĩ ndeka of the physical, we forget the spiritual. Nĩtũbindaga gĩ-physical gĩkĩ mũno. Rĩu ona thaa ici kĩrĩa tũrarora thaa tondũ gĩ-physical nĩ kĩretia. No spiritual ndwĩ na wĩra wake. That is why you find people, they have Bibles in their house, in their homes. No ũria mũndũ wĩrĩga kuoya Bible ĩrĩa ũgathoma. Very rare. Na woya Bible ũthome, yoyagwo ndagĩka igĩrĩ. Ĩkoya ndagĩka igĩrĩ. Wahutia hanini wanjagia gũcũnga. No wĩkare Facebook mathaa merĩ na ndũcũnge. Nĩ ũrĩ weyũria why? Tondũ kĩndũ kĩmwe ngoma atendaga. Andũ nĩ marekererio kanitha. Ona kũhonoka ĩno matikareke. Koguo spiritual kĩaga mwene na ithuĩ nyaga na ithuĩ tũkĩrigwo na nĩkĩo wonaga ũmũthĩ kũngĩtanwo mahoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ wone tũrĩ arwaru biũ. Kanitha ũyũ ũngĩtanwo mahoya no ũkire andũ mangĩkĩra mũno na Ngai 10 kana hau ũguo. No nĩ gũke kwanĩrĩrwo atĩrĩrĩ, Sunday nĩ gũgathĩnjwo mbũri 10 na tũgakinya haha thinacara ũngĩmaka mũno. Mũndũ akũhũrĩire thimũ. Mũraigĩte thinacara kana 5 tondũ already ndĩ kanitha-inĩ. Because we are more interested thĩinĩ wa physical, not spiritual. Ndarĩ mwene. And that is why sin will ever ĩgũtũrĩa tũrũmĩrĩire. Twathiũrũrũkagio nĩ hinya wa mehia. Twekoraga maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ tondũ nĩ twarwarire spiritually. Na ngwaria point cigana ũna nĩgetha ndĩkie. Ndigwenda gũikara mũno. Thĩinĩ wa health nĩ rĩrĩa wĩna, when you have relief, when you have stability thĩinĩ wa maũndũ macio mana dimension icio tũroiga. When you are stable physically, emotionally, spiritually, socially, you are feeling that you are relieved.
Tondũ we mũndũ nake ũtũranginya akuanĩtie kĩũndũ agĩkuire nginya ndarĩ akĩrekia nĩkĩo gĩtũmaga nginya rĩngĩ arware ona meciria. Kĩũndũ wekirwo tene gĩatũra gĩkĩ gĩkuĩte wagĩkua. But today is the day for Health Sunday. Today is the day to say no. Niĩ ndigũtũra ndĩ mũrwaru. I want to be well. Hallelujah. I want to be well. Nĩkĩ kĩndũ kĩa mbere, point number 1. You must have faith in God. Na kĩrĩa kĩratũma ũgĩe faith he Ngai rĩ, tondũ faith tugire atĩrĩ na gĩthũngũ. Faith is to be sure of the things that you hope for and to be certain of the things that you cannot see. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru. Maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ, maũndũ manene twereirwo nĩ Ngai, maũndũ macio twereire rĩ, nĩ tũkũmegwatĩra na tũkũmegwatĩra by faith. Tell your neighbor, by faith. Hallelujah. Nginya Jesu we mwenyewe rĩrĩa onagia andũ ameraga atĩrĩrĩ, your faith has healed you. Wĩtĩkio waku nĩ wakũhonio. Gũtirĩ handũ Jesu erire mũndũ atĩ akamwĩra hĩhĩ nĩ niĩ ndakũhonia. Amwĩra your faith has healed you. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩtĩkio, you are going nowhere. But the problem is tuko nayo ni atiriri, twagĩa na wĩtĩkio tũcokaga tũgekĩra doubt. Ino gũkũhoteka. Na kwanja ithuĩ wa Gĩkũyũ twĩna kamũtugo tũkoragwo nako. Ngai atũteithia andũ atuone wĩtĩkio rĩ, tuonaga kũgwĩra. Ndĩragwĩrĩire kĩwĩra kĩega ma. Twacoka ningĩ tũkanjia gwĩkĩra Ngai ta atarĩ Ngai. Wateithio waheo lift nĩ Eroda, ũkoiga nawe reke ngwĩre. Niĩ nĩ ta Ngai, kumĩrwo hau bara ũero ndarangua, nĩ ta Ngai, ti Ngai, no nĩ ta. Koguo Ngai witũ rĩ, tũkĩmũiga kando, tũkĩrehe indo ingĩ itahana. Nĩkĩo ũrakora gwetanwo na gũkũ tũgathiĩ, gwetanwo na gũkũ tũgathiĩ, gwetanwo na gũkũ tũgathiĩ, tondũ nĩ twagire wĩtĩkio harĩ Ngai. Handa wĩtĩkio waku harĩ Mwathani Jesũ. Handa wĩtĩkio waku harĩ Mwathani Jesũ. Mwena ũyũ mũtiraina mũno, mwena ũyũ. Na tarĩu amũcio atarĩu ũngĩtongoria rwĩmbo rwa atĩ maica no maya, makĩina othe. Mũngĩina inyuothe. No ici mũtingĩmenya. Na icio mũramenya mũno nĩcio mugaga cia ngoma. Ndiũĩ ainagĩra kũ. Point number 2. Point number 2. Tondũ again ndathi na ihenya. Na rĩ tũkũmarĩtie Gĩthũngũ. You must have total confidence in God. Hallelujah. Total confidence. Na tondũ nĩ gwĩkĩte kaũndũ gwĩkĩte Gĩthũngũ-inĩ rĩ, mũtikenjetĩkĩrio na thaa ici ndĩgeke. Mũndũ wa kamera, can we move? Thank you. I'm moving to this couple. I think it's a couple. Ndigakĩheane mũtumia kwene. Mumire nyũmba na mwahinga na kĩ? Na kũburi. Ya mbeca ta cigana tũtuĩ kwanyu? Ta 3,000. Ta 3,000 ũguo. Fridge ya nyũmba nĩ ya mbeca cigana? Ya 150. 150? No ihingirwo na kũburi ya 1,000? Haya. Nĩ umire gwaku wahinga na kũburi ya mbeca ta cigana? 2,000. 2,000. TV ya gwaku nĩ ya mbeca cigana? 75. 75. 75 cihingĩirwo na 2,000. Enjoy omwe tu wa video. Ũngĩ omwe. Mami witũ. Hallelujah. Amen. Ngai akĩrĩ igũrũ na nĩ atũĩ. Nĩ ũhingire nyũmba. Wahinga na kũburi ya mbeca ta cigana maitũ witũ? Yake nĩ ya 500. Indo iria ci nyũmba ũngĩcihe mbeca ta cigana?
milioni ĩmwe. Indo cia milioni ĩmwe ingĩrĩtwo na kuburi yake ya matatũ. Kende muonie. Indo cia milioni ĩmwe ingĩrĩtwo nĩ mũndũ na kuburi ya 300 na gũkũ kanitha very comfortably. Fridge ya ngirigana rĩa 75 ĩkaingĩrwo na kuburi ya 3,000 na magaikara thĩ haha kwanja wega mũno mathikĩrĩrie meha makĩoĩ nĩ mahingire nyũmba na fridge nĩ ĩgitĩre nĩ kuburi. Yani we have confidence, tia ndirera nĩ ithuothe. We have confidence na gakuburi. Ona no thiĩ Mũmbatha na mũgũthe wiki ng'ima bora nĩ mũrahingire kĩ nyũmba tulifunga. Kĩũria nĩ gĩkĩ, je ĩkwĩ Ngai witũ? What about our God? Can we have such confidence in our God? Ati Ngai ũyũ witũ no tũmwĩre Mwathani ndakwĩhothera mũtũrĩre wakwa wĩ wothe na niĩ ndirĩ kũndũ ngũthiĩ kũrũra kana gũceracera, nĩ ndakwĩhothera mũtũrĩre wakwa wothe. And I have confidence ona rĩrĩa ndagĩa thĩna rĩ, Mwathani ndĩũkaga kĩgongona-inĩ gĩaku ngaturia maru ngĩgũthaitha, ngaturia maru ngĩgwĩta, tondũ I have confidence in you atĩ ndagũkaĩra Ngai wakwa rĩ, he will never disappoint me. Can we have such confidence? Tondũ na rĩrĩa wĩ mũrwaru wagĩa confidence na Ngai na wĩtĩkio ũcio, Ngai ũcio nĩ egũkũhonia. Nĩ kamũina arĩ baraiga wega araiga atĩrĩrĩ, ĩgithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega narĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire, rũtirĩ rũrakinya Thika. Ĩgithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, Mwathani ndagũkaĩra rĩ, wakĩiguire, na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ maandĩko haha, ta kĩngaĩrei na inyuĩ nĩ ngũmuonia maũndũ manene nginya mangĩmũtoĩ. Hallelujah. No Ngai witũ twamũtirikire. Ngai witũ okaga rĩrĩ, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigĩte atĩrĩrĩ, Mwathani ti makobokobo kũira mbura ũkamwĩkĩra, na rĩrĩa riũa rĩaneneha ũkamaikia rungu wa ũrĩrĩ. Na waya maina magĩikagia moko, aya maina magĩikagia moko, ya ye nĩ arainire na Kenya aroiga atĩrĩrĩ, maisha fije na kanisa nimekataa, maisha fije na kanisa nimekataa. Ũcio agũikia moko. Fije ne 50, maisha 50 hatutaki. Okorwo nĩ kwa Ngai ikara kwao, wahonoka ti igorimu, ũmũthĩ wĩ mũhonoku, rũciũ wĩ kwa Waing'a. Have confidence in your God. Agĩkorwo mũtumia nĩ akorwo na confidence na mũthuri ũrĩa ahikĩra, na ndamũũĩ ona ndoĩ nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ, na agaikara kũu wega mũno. Na ithuĩ tũrĩ arũme tũkagũra fridge ya 150 baba, tũkagũra TV ya 50, gĩtĩ kĩa 200, tũgagĩtiga nyũmba na tũgatiga mũtumia kũu nyũmba, tũgathiĩ wĩra twĩhokete nĩ tũgũkora indo icio ciĩ sawa. No Ngai witũ tũtingĩmwĩhoka. Nĩ kwĩhotha, o kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ okwa, tondũ gũrĩte no gũtũra, wĩ Ngai, wĩ Ngai, tondũ pointi namba 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, tũngũrĩkanĩria na namba 4 nĩgetha ndĩkie. Surrender your life fully to God. Gweneana vyo, gweneana vyo, hare Jesu monokia, gweneana vyo. When you gweneana he Ngai,
tuhonia. Ngai watwĩra nĩ ũtũcokeria hinya witũ. Ngai watwĩra restore your health. I will heal you. Ngai ũyũ nĩ tũkũmwĩhotha harĩ we. Tondũ twaga kwĩhotha he Ngai, we are nothing. Tondũ God can do without us, but we cannot do without God. Mũndũ mũgwĩtwo Batimayo rĩ, rĩrĩa akayagĩra Jesu rĩ, eragwo nĩ andũ kira. No nake Batimayo he kĩndũ amenyete, nĩ amenyete niĩ ũrĩa ndĩrakaĩra ndangĩnjĩra ngire. Ũcio nĩ kũhonia rĩhonia. Bwana asifiwe sana. Kwa Batimayo, we nĩ kwenderea anĩrĩire makĩria, agĩkaĩra Jesu, nginya Jesu rĩrĩa amũiguire, akiuga ũcio aretana nĩ arehwo haha. Hallelujah. If you surrender fully to Jesus, ona andũ mangĩkwĩra ũkire, nĩ ũrĩmeraga ndigũkira, niĩ ndĩ wa Jesu. Hallelujah. Njĩraga andũ ndiũĩ kana no mũririkane mwĩthukuru kwanja arũme arĩa mwĩ gũkũ. Nĩ harĩ kĩirĩtu kĩho mwacoragĩra raini gĩtĩ-inĩ ndũngĩikara nakĩo, na ũgakĩra hĩtia ũkĩre haha. Tondũ gĩtioĩ kwĩhumba, kĩarĩ na mĩatũka, nguo ĩno ya igũrũ na ya thĩinĩ citiatwaranaga, itiarĩ proportional. Ĩrĩa ya thĩinĩ nĩyo imaga gũkĩra ya ĩno ya igũrũ. No mũkarĩkia thukuru, kĩirĩtu kĩu rĩ tũgĩte wa Njirũ rĩ, mũkaumagara. Kairĩtu gaithe wa mũria gagatua gwĩka ũhiki, kĩwanjirũ gĩgoka. Mũikarĩte hau mũkona ngari yayũka parking huana nĩ P.C.E.A. Mũikarĩte mũkona mũndũ wa Somona tũratũtwara ready ũguo. Twamĩkanya ĩrĩa ngũhiũha ngĩthiĩ kũ. Mwarora ũguo mũkona ũyũ wa Njirũ. Mũkanjia kũrania Ngai. Tondũ kĩndũ kĩa mbere let me tell you, atumia ci haibeti cianyu, mũtihe kĩbeti kĩmwe. Kĩbeti atumia ndirahingũra thĩinĩ. I'm only using it. Eronda ndũkĩhe gĩaku. Ndikũhingũra thĩinĩ, andũ gatinda ũgĩbanga, onerehe ũguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, ũngĩenda kũmenya mũndũ mũrwaru, nginya kĩbeti mũkuĩre nĩ gĩkwĩraga. Ũngĩona mũtumia barabara akuĩte kĩbeti ũguo, ũcio ena thĩna. Ũcio ena thĩna mũnene mũno. No ngĩkenda mũndũ kũmenya mũndũ health, atĩ nginya nĩ erirwo rũcinĩ nĩ mũthuri wake, good day my dear. Akuagĩra kĩbeti haha. Na akaiga moko haha. Nĩgetha rĩrĩa gũkuo ũguo mũkona nginya ndwara. Because when you are health, rĩrĩa wĩ health, kana wĩna health njega, nginya expression yaku nĩ yugaga. But this only can happen when you surrender your life to Jesus free. Tondũ Ngai nĩ arĩgũkenagia, Ngai nĩ arĩkũnyitaga guoko, kũrĩa kwagĩa mĩkuru agagũkĩria, tondũ you have surrendered your life to him. Hallelujah. Na point ya mũico, be obedience to God. Be obedience. Na maandĩko makoiga obedience is better than a sacrifice. Na mwandĩki ũmwe akandĩka akĩmenya wega, akĩmenya niĩ gũtirĩ handũ hangĩ ingĩũrĩra tiga he Jesu na he Ngai. Na akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 73 verse 25 na 26, na nĩyo ndĩrarĩkia nayo. Ndiũ kana wahome akĩrĩ kũrĩa. Anainũkire. Tũkĩmĩkuotia ũrĩa ĩrĩ. Ekuo. Ũngĩona ciahora wahome ekuo. Ĩroiga atĩ na gĩthũngũ. Twatinoka Gĩkũyũ. Whom have I in heaven but you? No ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ tiga we. Nĩwona Gĩkũyũ ĩroiga. Atĩ twĩ nawe rĩ. And there is none upon earth that I desire beside you. Twĩ nawe rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩrirĩria tiga we.
ate mwere wakwa na ngoro yakwa no kuhinyara indi Jehova niwe ndumba yakwa ya ihiga na no erugai rwakwa tene na tene. Hallelujah. Ngai onowe tungiathikira, Ngai onowe tungiurira kuriwe, Ngai onowe tungia priority, because this writer of Psalms, he given God priority. We priority yaku ya muturire niki? Tarukiro ndiugaga atiriri ati ni Ngai mbere maya mangi thutha. No marumagirira uguo. Ndino kwiyuria mutikajokeria. Niwe niwe uyo ngoi wa ngiroti ni urumagirira uguo. Toreke ndimwire ma reke ndimwire. Umuthi Jesu agicoka, umuthi Jesu oke ikare guku na ithui. Andu aria mbere maiko makimwambithia ni ithui. To Jesu agioka acenjie maundu ma mothe twikaga, acenjie mitaratara itu, akahikirikaniro bithi gikuagwo ni Eroda, akamwira na gutikirikaniro kirakuo, tukamwira ni ukuthie. Ndirakwira ni ithuĩ tũngiuga gaka nĩ kambo o ithuĩ na nĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ atĩ Jesu agĩũka to mũthĩ ndĩmuone agĩũka ngĩruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ nĩguo tũinaga. No Jesu aroka. Jesu aroka. Tajiro nawe korona oberi. Iyo umuthi uyu umuthi. Tajira Jesu okite agaikara haha thi. Wacoka guoka kairetu gekirite gakuo gakinyite haha tondu athambirwo ni mumaraya maguru. Gaoka kuhura Jesu haha no tumuthikiririe. Na no ame aturi ahonoku. Na ame aturi ahonoku. Jesu agerigwo karia aya ndatigire thi aya ndakwirire karia torokio kia Ngai kiratwira atiriri love love love. Hallelujah. Na love ya Ngai ri ni agape love, the unconditional love. Na ngerekia when we surrender ourselves na twahena muture witu hari Ngai kiria Ngai ekaga atoya kindu gitagwo favor. Ta muno mwana muthuri ucio one muraru ugwa thiete ginya karutwo mara mutikwa na mundu ucio mungicamania nake ni ukuona niwe mwene Luke Hotel mutikwa no guo ti tondu wa kindu kingi ni favor ya Ngai. Because when you surrender yourself and you have confidence in God, you obey His word, you have faith in God, Ngai nake akũgũthaga favor nginya ũkendekana kũndũ ũtangĩendekana. Nginya mathainĩ arakurumaga akwĩra rĩu nĩ ndagũtĩĩa. Nginya mũthuri arakurumaga akwĩra I love you my sweetheart. Nginya mũtumia arakurumaga gwĩtaga my dear na akwĩra kwa heri ũgĩthiĩ wĩra. Nĩ ũndũ wa favor yao. Na nĩ kĩrona kairĩtu gegwĩtwo Esther, Ngai agĩkahe favor. Muthamaki etanite ati turi tutothe twe tukire mbere yake to ne kwenda kuhikania twahe tukire hau tuothe na catwalk tuothe twahe tukana ki ni twe catwalk tutuki ne twe catwalk no Esther gatio e catwalk tekira kabiti hau tekira kabiti muhuri nikure ngiandira ke ne muja magarikagia mana one oguo leo toire tu ne twa toke na twahe tukira mbere ya muthamaki etutu twahe tukatuothe etutu muthamaki agicothagiriria nekare gukare inia wega egekinya hindi ya Esther ne wale wa muico ikira Esther ona no ikatu oku ne ndoki athiete no ne tondu wa viva ya Ngai iria Ngai amwekerete maandiko mauga atiriri muthamaki akiuga uyu niwe ndirenda. Haleluya. Ne tondu wa viva ya Ngai Ngai akwe viva ona mirimo ni ukurira
Ngai akwe favor aratonania marigwethaga. Ngai akwe favor. All other protocols will bow. Hallelujah. Ora Jesu rohe wega. Ithuĩ kĩrĩa tũrabatara no gwathĩkĩra uge wa Jehova. Ngai atũhonerie bũrũri witũ na atũhonie. Maguta metu 11 na nĩ marero nĩ mekũhaica haica. Ona tũkerwo twĩenjera ithima citũ okorwo mathima mena goro. No tũtikwenja ithima citũ. Ithuĩ ithima iria tũkwenja tũkuno iru twĩte ũyũ watũmbire. Ũyũ wambire igũrũ na thĩ nawe tũgũkaĩra nigetha economy itũ ihone. Rugamai na igũrũ. Simameni. Niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũraga wega na ũkanyenda igo ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia kwe, ũngĩre hinya waku ndingĩikaraga thakamwe. Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndahoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Tũtarĩ na macini iria twĩna kĩbungo kĩu kĩa mũico and listen to those words as you sing that song. Thikĩrĩria ciugo icio ũragwĩta nĩkĩ ũrauga. Ndĩkĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Thank you, Jesus. Oya reke matinde mbere ya Ngai. Wĩra mwathani ndakutumia ndakwĩyĩhĩria. We Ngai mũnene na mũtũire mũiguaga. We Ngai ũnjĩkĩire maya ũnjĩkĩire. Niĩ ndirĩ thibitarĩ. Look at the survivors of cancer. Ngai aya ti Ngai mahĩtĩirie. Ona ti Ngai kũmamena no magĩgĩkorwo ũguo. We ndũrĩ kĩndũ kĩnene wĩkĩire Ngai atĩ nĩgetha ũkorwo ũguo hana. Ĩra Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ wega. Because of good health. Mwĩra nĩ wega Mwathani. O ũguo ndĩ. Ona aya cancer survivors. Ndĩrai Ngai thank you. Nĩ tondũ bado mũrĩ o muoyo. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you Baba nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Nĩ wagĩrĩire kũnyihĩrio Ngai. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. Ati kweneana, kweneana vyo, kweneana, kweneana vyo. Hare Jesu monokia, kweneana vyo, kweneana vyo.
gutwe kiumbe kieru nigetha witũrĩre na thayũ na gĩkeno nigetha akũhonie na atũme ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tondũ ũtarĩ na Jesũ ũĩ nĩ kũritũ no Jesũ thĩinĩ waku Jesũ thĩinĩ wa gatarũ ka mũtũrĩre waku no arĩkũrũgamagĩria makũmbĩ mothe na ma mĩrimũ ona yoka ndĩgakũhota nĩ tondũ Ngai arĩ na hinya. You are here ndũrĩ wahe Jesũ ngoro yaku na no wende kuga today I want to surrender my life to Jesus. Niĩ nĩngwenda kũneana mũtũrĩre wakwa harĩ Mwathani Jesũ nĩgetha andongoragie. If you are here you are not born again na no wende kũhe Jesũ ngoro yaku oya guoko tũhoe nawe oya guoko wakwa tũhoe hamwe nawe. You are here you want to give your life to Jesus, just raise up your hand. We pray together. Nĩ ũcangĩte kũraya ma ona wathiũrũrũka ũkanoga. Today is a health Sunday for you to be healthy and to be well. It is today you surrender your life to Jesus. Nĩ kũrĩ mũndũ tũcũkera kuga ũguo? Kuna mtu kama huyo? Ukwenda kuga niĩ nĩnjangĩte okũraya I want to be in my father's vineyard. Just come here okwenda kwa eli wewe ulikwenda kusalia my life to Jesus nikoli moto toshi ndiye ai kwa mimi nifataro olio ve ukenda pele kioko na ile toro nikiaragia just take a step of faith ukera to wewe nawe ifataro yote kwa wewe na ukera tobali kioko na ile yake to yake nikiaragia na uko kendo kama ni mtire kendo yeye tena ona kemwe ona Yesu mwenye yana moto wewe tekyo wakuno wakonia I bow in, kuna wina yoya wina yo. Just because the faith come in. Kwena ina monana dakamene ya Jesu.
iratuma moya promotions thĩinĩ wa mawĩra manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩromwarĩrĩria angĩkorwo mũndũ arahoya mwana ta Hana, Ngai aromũhingũra nda na amwe mwana akanyita mwana akiugaga ti itherũ kĩgongona nĩ kĩanjĩrĩirie. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo na wĩtĩkie. Ngai mwega na mũigua tha, we wombire igũrũ na ũkĩũmba thĩ. Ngai we wĩhirwo nĩ hinya na ũhoti, cũthĩria ndungata ici Mwathani cioka na wĩtĩkio. Ngai magũkĩra nĩgetha Mwathani makwambaranĩrie mabataro mao. Ngai nĩ makuoire guoko na wĩtĩkio mũthamaki, nĩgetha Ngai ũmanyamarũre, nĩgetha Ngai ũmatuhe, nĩgetha Ngai ũmaingĩrie mahoya mao na mathaithana mao Ngai magũkinyĩre. Cũthĩria ngoro nĩ nyihĩte Mwathani, ĩgũthaitha nĩ tondũ ũngĩ nĩ mũrwaru Mwathani. Kwĩ mĩhaha maraturwo nĩ mũtwe ũtakiraga, kwĩ mĩhaha maraturwo nĩ mahĩndĩ matakiraga, kwĩ mĩhaha maraturwo nĩ nda ĩtakiraga, kwĩ mĩhaha Mwathani moimĩra mena diabetes, ona mena ndawa mĩhuko cia pressure, but thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩ rĩna hinya, rĩrĩ rĩonagia, rĩrĩ rĩtwa nĩ rĩkamagegania rĩ. We call upon that name in the name of Jesus, that you may shower healing now, dear God. Through the name of Jesus, you may shower healing now. You may shower healing, Father. You may shower healing now in the name of Jesus, because the grace is shown, God. Can you go mena maithori na ruoko nikinyarire komanyarire nikinyarire komagera mũtũrĩre-inĩ, angĩ nĩ macambĩtio, angĩ nĩ marumĩtwo nĩ mathairũ, angĩ makarumwo nĩ athuri ao, ciana ciana ikarumwo nĩ aciari, ona aciari makarumwo nĩ ciana. Woi Ngai we wĩhirwo nĩ tha, ngoro ĩno ĩna ruo rĩ, mĩkĩre rwĩmbo rwerũ rĩu, mĩkĩre rwĩmbo rwerũ, mĩkĩre rwĩmbo rwerũ in the name of Jesus. Tondũ wĩ Ngai mũtũhi. Mathani kũrĩ woimĩra tondũ nĩ arakũhoya wĩra. We mũhingũri wa mĩrango hingũraga mũrango na gũtirĩ ũkĩhinga. Jehova Ngai cũthĩria ndungata nĩ arakũhoya wĩra. Ngai mũoneria mũtũrĩre wake igũrũ rĩa kũmũhe wĩra, igũrũ rĩa kũmũhingũrĩra mũrango in the name of Jesus. Tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ kũrĩ ũrakũhoya nĩ ũndũ wa financial breakthrough. Ihinda rĩrĩ rĩritũ Ngai rĩritũhĩte. Woigua ũroria Mwathani kũruta kũmbeca, we betha na thahabu baba nĩ ciaku. Ngai ũyũ ũrakũhoya, Ngai ũyũ ũrakũhoya Mwathani, tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Mwathani. Nĩ kũrĩ ũngĩ Mwathani Jehova Ngai, oka Mwathani atũire arũmĩrĩirwo nĩ igongona cia kwao, ciaciarĩirwo gwa kwao igatũra imumaga thutha, ndagatherema na ndagathiĩ na mbere. Bati Jesũ rĩrĩa wokire nĩgetha arĩa ohe mohorwo. Mwathani Jehova Ngai nĩ twaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Any generation pass in the name of Jesus. We rise against it now in the name of Jesus, and we see the power of the Jesus, power of Jesus Christ, power of God, power of chain breaking. Nĩyo twaria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ayothe magũkĩra, Mwathani ũngĩ marahoya nĩ athuri ao morĩire njohi-inĩ, ciana ciao ciorĩire bangi-inĩ. Woi Ngai mũiguana, we mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ, Ngai hĩtaya mũkĩra kũrũgamĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, macokie na kũrĩa mahũthĩre kũrĩa baba, tondũ we tũkũrĩ hinya wakwa tũmĩka ũthiku. Ũrokumĩra na ũcio mũthamaki, biacara iria yahoerwo haha Mwathani, twaria beba thĩinĩ wa biacara icio, twaria beba biacara ĩno ndĩkũhingwo, biacara ĩno ndĩkũhara in the name of Jesus. Tondũ wĩ Ngai mwega Mwathani. Mawĩra-inĩ twaria beba na twaria gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa biacara icio wa mawĩra marĩa marutaga in the name of Jesus. Mawĩra marĩa maũndũ marĩa mothe Mwathani mambararĩtio haha rĩ, baba maigue na ũtuĩke wa kũmahingĩria Jehova. Tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mũigua, na nĩtũĩ atĩ nĩ magoka na ũira mwerũ atĩ Jehova nĩ wĩkĩte, atĩ Jehova nĩ ũmaiguĩte, atĩ Jehova nĩ ũmahingĩirie, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Rĩu mũkĩũragĩra Jesũ rĩtwa rĩa Mwathani.
May God bless you. May God do you good. Na kaisha ramo tulia dhini wake. You may receive healing. You may receive good health. You may receive even peace and stability in your lives. Ito le kumakuli kayo leo na kayo mo tuji. Ne ukete na ndo kwa nani amo ne ukete na amo na tamo kahaya ni kaka mo ikuruka kama ye jecha no me huku ne vile kuma ne kumona tara mo ikalite ya moe na kama kusia ma kila ka ja mo no kunja no ma kere huku. May God bless you so much. May God do you good. Na ne toleki goka ne goka iyo tara ne mukere ikawa makau da kumu heya toro kawana ko ba kwa tena samamono. Hallelujah. Na jika diwele dori ya mabati niko kakumbira tento leki niko kakumbira. Hallelujah. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani agocwo nituhurira Ngai ruhi ringi nema umuthi nituthomithitio nitureithitio twaheo kiugo kiega even for that family Elder Lillian and Mr. Gitau nwega ni uguo matuthomithitie na ningi kiugo uria twathomithio amaritwa ni Robert Muraguri wa Gatata makiria ndi muhonoku ni nyenda Jesu ndarugama mbere yanyu ndi muhoe ndaika nini cianyu ni twamenya thana ithiete no ni ngumuhoya ndaika nini cianyu tondu muthi ni gutukwaniriirwo ati ni tuthurana umuthi position ya secretary na treasurer wa kanitha. Kanitha uyu wa P.C.E.A ukoragwo uthondeketwo kana uturaneirio na andu na full members a kanitha tukorwo twi members a kanitha na hau niho turutaga deacons na deacons o amwe ao makamurwo magatuika elders hamwe tutongoretio hamwe ni atungatiri aitu ni tondu uguo niguo tukwenda gwika umuthi ni tukoragwo na LCC na LCC itongoretio ni chairman position ya chairman uri utongoria kahinda ka miaka itatu akoragwo acaguritwo ni session tondu niwe korwo imenyereire kanitha parish yothe no haitu ha LCC ha secretary na treasurer ni ithuĩ members tukoragwo tuhetwo ihinda riu ria gucagura kanitha niguo kanitha uyu witu tuhote kuramata wega kanitha ugithi na mbere maundu maitu magithi na mbere makirorwo na hau niho kanitha nago tuheagwo ihinda riri ria gwika uguo koguo ni ngumwihoya mundu wi deacon arugame hariari deacons aria me haha thaa ici any of them rugamai tafadhali aria makoretwo mari akuru na aria eru maracagurirwo district ini. Do we have any deacons in the house? Thank you. Ni acio angi ndiecia no mundu umwe ndiecia no deacon umwe wikuo ukirai rugamai tu no mahurira iruhi. Let us encourage them. No makorwo mari aria nini me guku no ni muyi kuna aria makoretwo me first service. Deacon session ni ngumu request muke mbere ukai haha mbere tu just come in front oguo muri just come in front so that andu mamumenye mamuone tondu uria twikaga ni ati turutaga LCC secretary kana treasurer kuma deacons. Of course thegio rugamai tu ukai tu uria tugwika ni go request elders mautuhe turatathi ni ukuheo karatathi ka treasurer na secretary na haha ni tukuria aya no aria nini aria meho na aria ekoni ugiuka first service ndamea no ukorwo ukimenya deacon fulani kana mundu ekoni we wa kikundi either women's guild kana youth kana PCMF na ni treasurer wanyu aiko treasurer wanyu ni akoragwo kane deacon onake no ukimurika no kodra mona haha gwicogo niguo tugwika. In the interest of time ni ngoda maheo microphone may introduce na elders no mathirukie turatathi tu ni hau kohe na ithanduku ria secretary na treasurer mwandika then uguka wiki hau thiini makuhingurwo mothe ma first service na second service makuhingurwo mothe vestry. Again full members mundu uria agiathi guko iguru
Mũndũ ũrĩa agĩathĩ, wherever you are, acio nĩo tũkwenda. They are the sample of our church. Tafadhali iga guoko igũrũ nĩguo wonekane harĩa ũrĩ. Ũheo tũratathi twĩrĩ, kamwe ga treasurer na kamwe ga secretary, na karamu nĩ ũkũheo nĩguo wandĩke marĩtwa macio. Ona me haha mbere, deacons arĩa marũgamĩte haha mbere, onao nĩ maheo tũratathi tũu nĩgetha nĩguo nao maihũrie. Thank you, thank you. Haya, ni maheo mic, arĩa me haha mbere itũ nĩ maheo mic. All right, thank you. So makwĩgweta marĩtwa mao na mũndũ nĩ akuga nĩ wa district ĩrĩkũ, na nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩ-encourage mũndũ ũngĩkorwo wĩ treasurer kana mũndũ inyuĩ mũngĩenda kuona agĩthurwo ta treasurer kana akĩruta wĩra wake ta treasurer, then no nĩ wega tũmenye kana mũndũ ena any background ya bookkeeping, accounts, finance, commerce. Andũ acio othe no matwĩre kana mena kĩrĩa mena any that kind of background. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho our current secretary, Mrs. Roslyn Gashoka. She has served as well. She has served for 2 years. Na nĩtwamũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũrĩa akoretwo agĩtũtungata. Na mũngĩririkana treasurer witũ ũrarĩ Elder Vicky. Now being an elder rĩu ndangĩhota kũnyitĩrĩra rĩngĩ ithenya rĩu rĩa treasurer, nĩ tũkwendwo tuongerere mũndũ ũcio wa treasurer. Angĩkorwo andũ othe nĩ manyita tũratathi, nĩ ngwenda me introduce arĩa me mbere yanyu, then nĩguo angĩkorwo karatathi gatiandĩkĩtwo treasurer, you can just write up there, then you get to so that we can manage. Tĩtĩkĩriai ma introduce, just note the names, marorei wega, note the names, then kenyeje na Mrs. Ann Karanja, tafadhali endelea. Mwathani agocwo, njĩtagwo Ann wa Karanja na niĩ ndithomeire mathabu ma mbeca. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Roslyn Gashoka, ndithomeire mathabu ma mbeca. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Esther wa Kariũki na ngoragwo district ya Mugumo-inĩ West. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Spora wa Njiko wa Mbugua, thomaga district ya Blessed Chania. Ndithomeire mathabu ma mbeca, ndithomeire ma karani, ndirĩ gĩthomo ndĩnakĩo, no bĩba ya Ngai akahe. Amen. Praise God. Amen. Peter Dirago, Mugumo-inĩ East, ndithomeire mathabu. Mwathani agocwo. Amen. Esther wa Ngui Town District, ndithomeire mathabu. Amen. Nĩ wega no kwa gũthomera mathabu no hatikĩthĩra tuge. So what we are saying is that nĩ mwamona marĩtwa macio, ona no makwandĩka marĩtwa. Angĩkorwo nĩ mwamona nĩ mwanyita marĩtwa, nĩ ngũma request maikare thĩ ona mandĩke. So no ti kuga atĩ tondũ twanona andũ aingĩ mũno gĩtiguo, ona kũrĩa ngurubu-inĩ nĩtuonete mũndũ rĩngĩ ndauga ndahotete wĩra wa mathabu, no amũhe wa treasurer akaũruta wega mũno, na Ngai nowe mũteithia witũ, nĩwe tũkoretwo gĩtũteithia. Angĩkorwo nĩ mwandĩka, box ciĩ hau ũguo ciĩna elders, Elder Lilian anyitĩte ya secretary na Elder Charity anyitĩte ya treasurer. Koguo just come forward, ũkĩikagia hau ũguo, andũ acio maheo tũratathi ũkawĩikĩtie hau ũguo na ũkĩneanaga karamu. Go request praise and worship tũhei rwĩmbo. Thank you. No gutura uriogai winenagio ni maudu kanokagwo yoyoni Jesu tukanage yadumaine tukagode niende tuiri tuyate niwegai no gutura uriogai todo winenagio
sana no wega nĩ gwathĩka na gwĩka ũguo mweka twenda gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ agũtũhe andũ arĩa makũmũrutĩra wĩra gĩtiguo. That is our democratic right as Presbyterians, and we trust God atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na agĩcagũra andũ ake arĩa makũmũrutĩra wĩra. Nĩnderwo kwĩna andũ kũrĩa Kreche, koguo no maandĩke then tũratathi twao nĩ tũkuoywo na no tũgũikio harĩa tũrĩ. Ngai witũ amwĩke wega. I would like to welcome Elder Joroge. Okay, tũteithie na mũhothi. Thank you. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Tunaendelea vizuri. Na waomba vile tunafanya kila Sunday, ulifanya tithe kutoa ama huko na sehemu yako ya 10 ya matoleo karibu hapa, ndio tuendelee haraka haraka. Karibuni. You have your tithe. You posted your tithe. Please come forward. Let us do so. Aya, tusimame wengine. Twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe mawĩra ma biashara na makwĩyandĩka na makwandĩkwo. Na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugi hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara tũgĩcokaga. Ciĩrĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ cia kũhinga, na nĩcio Maraki ona ndungata ciothe iria ciandĩkĩte maandĩko-inĩ itũririkanagia wĩhokeku waku. Rĩu aya me kĩgongona-inĩ maturĩtie ndu ciao, ona ithuothe tũrũgamĩte nyũmba-inĩ ĩno Ngai-rĩ nĩ ũtũĩ. Aya nĩ moka na gĩcunjĩ kĩao, ona kũrĩ angĩ maraharĩrĩria rũciũ noke kũrehe indo ici cioke nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tũkũhoya ituĩke cia kũramatwo nĩ treasurer na kanitha wothe nginya parish, ona kũrĩa guothe ithiaga thĩinĩ wa ũtungata wa wĩra waku, tondũ ikinyaga o head office. Reke ituĩke cia kũruta wĩra ũgũgũkenia nĩ tondũ wa ndungata igũgũkenia ikĩũruta. Na waya Mwathani makiumagara rũciũ noke ke mawĩra mao marame, ke promotion ciũke, ke maũndũ mao ma mĩrimũ na kĩrĩa gĩothe kĩngĩmanyarira kĩeherio nĩwe nĩ tondũ wĩ mũtugi. Na tũrahoya na wĩtĩkio rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo o we Mwathani mũhonokia tũhoya twetĩkia. Amen. Deacons, tafadhali tuharakisha tuje. Deacons, nasi zote tujitayarishe kuja kufanya offering. Na watu wa kwaya watoe toa wimbo. Gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũhoro ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũrutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũrutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũrutĩte kũra ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũrutĩte kũra ya Mwathani
tũragocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Tuendelee kuomba tukiamini. Ngai witũ, twaja tena mbele zako kusema ni asante. Ni kweli uaminifu wako unatoka kwa kisasi na vizazi na visasi. We mwihokeku tondu aria makuwi na marathimaga wa magukenia tutiga kurathima nginya njiarwa ciao ni ucikinyagiria tugi na irathimo icio. Nikio turetikia Ngai witu ni tondu wa ithue tu nyumba-ini ino gwamura gwathika ona tugoka nyumba-ini yaku na mihothi na indo cia gucokia ngatho ati ti theru ni watuona tugika uguo na ni wathana kirathimo kigia iguru ria miturire itu. Riu Mwathani ni tondu nitukire maria mothe tuma namo twamatiga mutharabai-ini ni tondu ona kuhoerwo kigongona-ini ni twamukirite mahoya onawe ni tukwirite maria me ngoro-ini ona ni tukwambararitie ritwa riaku Ngai na tukaigua uria wikaga. Ti theru Ngai nduri watiga umwe ukwihokete. Ona Daudi akiuga atiriri aria magwathikagira aria mekaraga ta kwenda gwaku ona njiarwa ciao cikoragwo ire ndathime. Mwathani witu tukiuma nyumba-ini yaku umuthi tugithie mihango-ini ya kiumia giki turetega kuri we. Tukwenda Ngai tukuone twi njira-ini tugithie na ngari kana twi maguru twi mawira-ini twi migunda-ini twi kuria guothe turi Ngai witu ri reke tukuone. Nacio irathimo ciaku reke ituike cia gututhie mbere na thutha na miena o nginya rĩrĩa tũrĩcoka nyũmba-inĩ ĩno Mwathani tũrute ũira ũrĩa wĩhokeku waku ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũrahoya maya Mwathani tũwe nĩ waigua na nĩ watwamũkĩra nacio indo ici Ngai ciategwo ikĩruta wĩra waku ituĩke no ndathima na iroetwo wega nĩ Yesu Kristo twahoya na twetĩkia. Tũrĩkie na wega na rĩu wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendano waku Ngai ona we ngwatanĩro Roho Mũtheru rokiarĩtu na ciingo ciothe. Amen. Tuoka mwiso wa service ito ya keri na ningienda kumuwish a successful healthy week. Ngai amurathime mukigia na wiki njega. Nie ngumutongoragia njitagwo Samuel Wainaina na ndi muhonoku. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa na ithuĩte itua kumuturira na tukuina rwimbo twarikia praise and worship na naweza take over. Amen. Tusimame. Thank you.